Sasa mimi dhambi niloifanya ni ipi? Call me Kimundu Muguruki. Kuna haha no Ngai okire na ndagatumane. Mathani nituoka mbere yaku rucini rwa muthi mewaini. Kuambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Uma guthomithia ku. Eraku kabete tiko kiiruka. Agoka kinya handu hari atumia akaruta mbu agaikara ndithi. Nĩ ngahĩha cia kiumia na kila mbinu kujena wikaroนะครับตัวกันที่นะลูกนะน้องแกเสริมดูเด็กคุณป้ามาเชียร์ข้าสนามวิ่งตลอดเลยวิ่งกว่านักกีฬาอีกreke tuthikĩrĩrie maũndũ megiĩ mbembe. Rekei ndĩmũrie andũ aitũ, mũrenda mũtu haice kana mũtu ũcoke thĩ? Mũrenda mũtu haice kana mũtu ũcoke thĩ? Ũguo nĩguo tũrauga. Na rĩu tondũ nĩ kũraga kuura rĩ, mbembe ciaga kũgũrwo githĩ tũtikũhũta. Niĩ ngwenda kuuga ndikwaria maũndũ maingĩ. We are opposed and we are going now to speak very clearly and vehemently. The humiliation and the vilification of Mwangi Kiunjuri for things that have nothing to do with him as a person when he is articulating government policy. Haya, reke yarie. Mũndũ ahũna ahumbĩre nda. Haiya, woiga ũguo nĩkĩ? Akorwo endagia gold, ndũgecirie mbembe nĩ gold. Tondũ arĩa maragia hwaĩ, wĩra wao nĩ kwendia dhahabu cia njino. Haiya, woiga ũguo nĩkĩ? Ũhoro ũyũ wa ũmũrĩka rĩ, ũkũwona atĩa? Ni kila mtu anatafuta mwingine, kutafutia ile njia ingine. Yaani wewe utampata namna gani? Na nimesema kuna mitego imewekwa mingi. Landmines are there. Ikia mũhwa waku wa mũico. Other people are saying you should resign. If you are used to selling gold, remember this is unga, it is not gold. Gold is in terms of millions. Unga, 10 shillings difference makes a lot. Reke tuthikĩrĩrie mateta ma aikari a Laikipia. Niĩ mwene ngiuma taũni ndoka rĩ nyumaga na kĩrĩa na magũrũ. Ngoka nginya haha. Barabara ĩno kĩrĩa kĩangĩkorwo no ndũrethiaga na magũrũ na barerĩho. Ĩ atongoria arĩa mwathurire mathire kũ? Atongoria tũmonaga rĩrĩa marahoya kura. O rĩrĩa marahoya kura. No kura yarĩkia kuoneka ĩkĩra kura mũhuko rĩ, nĩ yake na mũka na ciana ciake. Niĩ ndatigwo kũ? Na ngĩtiriha. Nĩ ũrarekodi?